Good. Thengio gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũngenagia nawe mwĩroreri, nĩ message iria ũtũtũmagĩra gũkũ studio cia ciũria, mawoni, ona kana ũndũ o wothe ũngĩenda ũkorwo ũkĩmemerekio kana niĩ na Njoroge tũkorwo tũkĩũmenya. Nĩ mũtũteithagia mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũtereba tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ ĩrĩa yambagĩrĩria thinacara nginya thaa ithatũ cia rũcinĩ, na tũkũrehagĩra ageni matiganĩte kũringana na maũndũ ũrĩa maikaire bũrũri-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na mũrutani kuma University ya JKUAT egwĩtwo Professor John Ndichu Waderu. Professor John Ndichu Waderu, Associate Professor kuma University ya JKUAT. Professor, ngeithĩka mũno na karibu sana. Asante sana. Nĩguo. Ndagĩthĩka mũno. Na ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa kwa Inoro. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ceceni twendete mũno. Thank you. Na niĩ ndĩmĩroragia o rũcinĩ, nĩ njũkagĩra mũkenje na Njoroge wa Kamau, twanjagia na inyuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũkorwo mũkĩrehe mega. Nĩguo, nĩguo. Thengio mũno mwĩroreri witũ. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti na ũrũgamĩrĩri wamo, o ũndũ ũmwe na itemi rĩaku we harĩ kuona atĩ magoti marĩa ũrĩhaga nĩ mahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tũkũmenye makĩria, Professor. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro, harĩ twa njĩtagwo John Ndichu Waderu, na njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kamũcege thĩinĩ wa Kiambu. Kamũcege about 10 kilometers north kuma Githũngũri taũni. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo, ngacoka ngathomera kũu, ndathomera kũu ngacoka ngathiĩ ngathomera Nyĩrĩ, kuma Nyĩrĩ ngoka ngathomea Jomo Kenyatta University of Technology, yarĩ JK Kate. Ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ Japan, ngĩthoma nĩ kwendekire BSc in engineering, MSc in engineering, na PhD in engineering, na nĩnyendaga kwendekire in Japanese language. Everything was in Japanese language. Na wandastandagia atĩa? Ndathiaga ngĩthoma tondũ ndendaga gĩthomo mũno rĩ. Rĩu no nginya ũmenye kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha ũkinyie kĩrĩa ũrenda. Na ndangĩthoma nĩ ndekire atĩ nĩndamenyire lugha ĩyo na ngĩmĩhũthĩra wega mũno. Nĩariganĩire kana bado no waragia Kijapanese? Nĩngwaria. Nĩũkwaria? Tondũ ũgĩthoma na lugha rĩ, no nginya ũkũmenyete biũ. Rĩu ona ndoka gũkũ rĩ, nĩnjikarĩte mĩaka kĩrĩa 20 something, no kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ, Mũjapanese agĩũka hao ũguo rĩ, we rĩ no kumĩra ngiumĩra. We mwaria nake. Tarĩu mageithanagia atĩa? Rũcinĩ, ohayo gozaimase, thaa thita, konnichiwa, hwainĩ, kombawa. Aiya, tarĩu kuga ndĩ mũhũtu. Onakaga steamers. Ndaigua ta kĩna gĩthũri handũ. Kĩhana gĩthweri, ona rĩmwe ciugo cikiugwo rĩ, ta rĩu njiga atĩrĩrĩ, kuga na Kijapanese atĩrĩrĩ, mauga anone. Anone. Na nĩ ndathiĩ kũu ndaigua tarĩ kũyũ. Citimĩtire anone. Atĩrĩrĩ. Nĩ anona. Anona. No kĩrabu ta ikũyũ. Na njuge nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kĩhana gĩthweri mũno rĩ, nĩ ndahotire gũthoma na ihenya. Tondũ ũngĩremwo nĩ gũtamũka ruga, nĩ ũmĩtigagĩra. No rĩu ĩno ndaria, ta rĩu ona ingĩaria na thimũ, njarĩirie mũndũ, ndangĩmenya nĩ mũndũ ũtarĩ Mũjapanese ũraria. No anyona rĩu ekũmaka kwa ya. Na rĩu tondũ gũkũ mekuo rĩ, nĩ nyona nginya Japanese restaurants na kĩgetha, rĩu nĩ thiaga kũmacerera. Nĩ tuonanaga. Good. Bũrũri wa Japan nĩ bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri ũcio nĩ bũrũri very organized. Everything is organized. Na wa mbere, nĩ andũ mendete thayũ, na andũ mendete gwĩka wega, na andũ mendete gũikara me ngurubu. Me ngurubu, eh? To thĩinĩ wa Japan, rĩrĩa tũtuĩka ngurubu, maũndũ maku mwene we no nginya manyihie. Tondũ angĩkorwo ndaingĩra ngurubu-inĩ rĩ, na ndĩoka ndĩnderu o ũrĩa ngoragwo rĩ, ĩtũma tũngĩthwakwa rĩ, nĩ ngũthũkia ngurubu. Koguo nĩ mathiaga, wakinya ngurubu-inĩ, ngurubu ĩkorwo nĩyo ĩratũgĩra, no tiwe na nĩ ũndũ bata mũno. Na tũkaigua atĩ nĩ bũrũri andũ meyũragaga mũno.
Suisi adiko igoro muno kuu. Meuraga mu Japanese ri. Twauga ni mathurite gwika uru muno. Ni mathurire gwika uru. Agika uru ni kuyuraga. Aiya. Tariu gwe example ri. Hari hindi mwe mutumi yomwe athire. Thini wa supermarket. Akihana tau na kidu adiganiruo. Tau njue karamugaka. Dadi. Dae kira haha. Dau maari. Dakora. Dinako. Na dona karihira. Dinakarihira. Ii. Mutumi yosuri ya ori li horoshi yori. Oni tari kuyye kuyyega. Aiya. Na adhile aki uraga na siya na siyake. Kuweka uru. It is kidu madhuri te muno. Ugu wakuduta kuwa na corruption ugo tikire. Ekatuwe corruption ku ni very low. Very low. Ona ikoro ekuo. No ikoro inakore igoro muno. Eko udu utaramiona. Kodu itagidhubu waji kuwa na hanini. Na ni odu wogu wali. Gweka maudu ku uri. Gweka huza muno. Taru ugeda wika ka udu li. Let me say this. Taru mu Japanese agida kuya passport. Ni eko prae ego ke mushi. Ne mu isoke imukore o mushi. Aya areherwa mushi. Na apura ya reo mushi ne mukore ho. Ni wa ukoro. Ni andu mehokanite. Na mudu wothe uri ureka kwihokeka. Na gwafata. It is extremely important. Guti udu ngi wifata. Andu makwihoke. Makwihoke. Yeah. Na Japan ni furori wa tene wa ne ukwari mari bara ine. Mari bara ine. Na gaiwa ti aga nginya ne makoro na isire mushaina. Ni makoro na isire mushaina. Na Korean se ona rimwe makomatiko komakiguga na muno no icio ni sigite igathigithiraga negwa bururi wothe ukuraga ni tondu wa magoti maria turutaga ona bururi tocio Japan ukinyete ukinyete tondu wa magoti na by the gari nyingeria tuterebaga guko ciumaga Japan tane tukihoro wa magoti fata wa kuruta igoti no rugamireri wa magoti ndike twambe tugia tiriri ngoba kwajia from tigari gu or wa mwena ucio tuga tiriri even from individually mudu mwenye ri kuringana na uria ura manage utonga waku ura urora atia niguo kirio thukuma no thukuma giki wa thukuma ri wa kirora atia ta tuga tiriri ni da thukuma na ndi aria kiro igiri cia nyamu muthenya ni ne sari kuri oguo you thought de kiro kiria imwe na jige ki ewege na juga tiriri Japanese ri ni andu thein wa saving ko save e go save saving makome bere muno na mwana athomithe kuma ari o haria e munini ati on taru gutu ge ria dega kaguka dite kaguka no ni dega kagia e uda kaguka ari kaguka ige dite kahe kidu e tuge takeyo tabesho ogu tadia go save haja ni ukora murutwa tayo tugithoma ri no igwa murutwa turathoma nake ni na ta milioni ya Kenya bengi ena kanyamwe igeire ri tondu maria marutaga maya ma part time ri arathi akekate aga agasivu na riu ri tuya tiriri handu ni very important tondu we na besha ri undu ri ungienda gwika ri ni gwika tariu muthi uyu ri tuge ndi na besha igira kwera helicopter ni re no kugura no kugura to no logistics na ni otroka tukagwa maundu maingi marivo faga about besha gushira na gushoka woka ukihudura ugashimira nyerera the saving na iyo ni itogoretki dinwa wa kwa Japan saving ko save ko iga modhi highly saving masiva besha few woko guito leuri na no gura tiriri taru thini wa Japan ri ni tuge individuals mudu ni thomithi go save taru donaga tu a ki family ri family besa wa thukuma taru tu wa kangethini wa thukuma wa igu twaria kabaca gatumu guo utwaria mutumi waku wa mutwarira ri kuma hau akuragia niki ukwenda ni kamucureta guthi kunywa kamwira I okunya tuigana twiri niki nikota nginyo kamwe na tuti na uruguo to atumia ni makoro makiro wa besha wega muno na ni teithitie Japanese ati wa thukuma itwa mutumia aka manage muci nawe ukaruta wira
ndari hota rugu guria uria tukurihwa guku mucio wa mweri eh ndichio yo guo cire ndwarire wakangethe yo ndio kani hasaina go hau ni ni urakuri ane yage ariwe iga kunaga ariwe niguo kuria mekaga eh na na ndetu atumia ri muhuthiri ni wa besha ri matuhana ketoni ma eh ni mafashagirira besha cia gutukira na ucoko minya tiriri mutumia ni akorwa ede te family muno tuti wa au mutumia dete no mutumia family iko ina mathina niu ina ko ina thina munene muno taru aiguga ti ndathominia mwana wake toru guti besha kumundu mucio mamekaga ni mamu affectaga muno muno riu ketuwe generally ni gukwana riu wakora ni mama ni jike resources ciao wega muno ona ngithita riu kure mutumia wa Japanese athiite dukaini ni aroria giki ri ndiragura ri ni gaciringi 10 na iki ni gatwendi ni kingugura tiguthioete ih ate okiria kora by the way ona kubageini ri atumia ni abageini gutukira ee ni akuga nyanya yo nyanya icio ready akibao acha nyanderia ikomi no mundu mathia oete riu ukujuritia tiriri ugoro wa nationally yes. No jabi gucokia individually tondu nation ithoreketo niki ni yadu ni yadu na matora ko ogu andu mareka maundu macio ri no gufuri wika atia ufatie gwika na tuire saving ni ega muno na nikio furu ukoi mutongu riu ri eketuge tuka nationally ri ona besiao nacio maciuthagira wega muno guciuthira wega muno na ntoigua okwo ni kindu gitagwo corruption ri kana tuge uitagi ni munini muno na mari undu mekaga Japanese kiria gituma meke atiri mahote kuhura maundu maria ma waganuri he kindu igiwa na githungu the power of rejection tatu ya tiriri uigua twana twero atiriri twana tugithaka ukaigua kana keru ni takutwa kwa game ukaigua kanja kurira toro ore ithu tu ya nduri turi andu socio twenda tuikaranie no riu ri ai koro weka uru turakwira you cannot be part of us no ne uthiga weka uru na uhorcio ni ruta kiria wira wega muno Japan undu uri ungi Japanese matiri hitho nduga kanadia ni open society open society eh taru gutu ya ri mwarimu eh ni muigwa ne kuri ari mathia makoro ati ni marahuzia na turi tura mathomithia kairu tu guthi kuri nginya rimwe ri angi deru ri ni mukimuwe aiya guti mai katia matire hido no do sio ni wa fata muno tondu ivo maudu moru mehithaga ni undu wakwa kwaria na wacoka weka uru ri actually mathia ma they punish you niado they can bully you to death bullying kaudu ka weka atau mutumisho we urage ni tonero ne yari ni gutwika ati e urage ona ciana ciake itingithoma ni ciriragwo mwana wa muici aiya mwana wa muici riu ri no ni mweherio ki ni mwaga thayo no ri guku ri ni tuge ni dadi daiya we no kuhithira uzini ugithira riu system yo it is self checking na igataithia muno muno na tu ona uko yari kuo taru ithu tuikura ri hari kisimwe ya mwishi mwa yete besha aya besha ri ayukana sio aona ni kunyithwa ri akigaira andu itau wi murata wako ngure we nyitha ici thano ra ici no andu aitura ri makiona kama uni atonga e kidu ni agena karaifu sairu kangi maithu kuria makiwa ha muci urari yitirikate ni urati besha ando cio mathiaga mathi tuge shopping center athi kuguria muru gacai akamwira ndiri acia muci ando cio nguthama mathamire so such systems of turagwa reject evil ikumirega na kumirega na gwika ati iyo niyo turenda thiini wa bururi wa bururi ati tene mugaga ndiriaga cia muici ndiriaga muici ndikogorero cai ne muici ndikogorero cia muici tukuri tukiona goguo no riu ri ona ngithio iye ri ni wereka atia ni waratugirio ni warokiririo ite ni warakiririo ite ne nginya ne athuri riu tugia gucenjio guo ri ni tuika atia riu tukiuga atiriri
tukua horo wa kiria wa magoti maitu eh na juge ni tukwenda kumenya magoti niki na ithu twajiku na wira witu ni uriku ni uriku twaiwe kate nigetha igoti ritu twaneana ri likirorere kana kugatika magu ri tuhe utungata uria turenda niguo professor na ekej nyabe dali tu maundu tuiganona ni taririria na ndituhuthitie ni tuga thirikari na tukamiritohia muno no ni njire tuge thirikari ni in simple terms bidu tu daktari karuano tuge tenethere muno ri andu na maikarire thi makiuga ndingia kabara yako na wake yaku digia thoreka thibitari yakwa na thoreke yaku for obvious reasons digithoreka thukuru yakwa na thoreke yaku and so on and so forth duri tugima hau ri kaundu kana choro ni kuga atiriri thoreke thukuru imwe twathoke fare imwe thoreke ki na iro nyingi twathi guthondeka ri naturally kiria kigi ni giki tugothoreka na ki no ngiya turute mbeca cia gwaka thukuru ĩno barabara ĩno thibitarĩ ĩno na maũndũ macio marĩa mangĩ ma mũingĩ na maingĩ mangĩ rĩu rĩ hau he ciugĩte tũgĩũka nacio twambe tuge atĩrĩrĩ hena public facilities nĩcio icio twauga na hena tax public facilities ĩyo koguo nĩ twauga icio twetarĩrĩ thukuru ĩyo na indo icio ingĩ ciothe twĩrane nĩ twakage hamwe public facilities iku finance ono nini nawe turute mbeca tukitha twake thukuru ici twake indo ici na iyo ni turuta igoti ni turuta igoti turuta igoti ri we ni waroka uku ukuruta wira waku na ndira Jomo Kenyatta kuruta wira wakwa no uku manage igoti mbeca ici igoti naturally ukwe ni twandike mundu kana andu na tumi iyo ni thirikari how to navigate tuntwa divide dikari ni toga tax ni ki public facilities ni ki na kiuria ni ki kiuria very important no wagire kuciria kana kumakio taxes sigihuthirwo uru ni mu thirikari kana wajiko no wajiko ngoci ano yurana yana besa to ni ndi ana besa ni akirewe ni ona muci wa ni mwana inchi ona muci wa kuri kuria thirikari we mwana mutumia kona ciani ciaku twe thirikari onye tunyu thirikari ni nyu taxpayers oh eh adu ama murutira guku ri hera miro kimani he adu ayo the ri ni ta thirikari na ni uri ni abesha ugathi kwa we ri adu ama ta wira with mari ko ri tutimeta he ri tutimeta tumeta house technicians eh wa murathi ugure nyama eh itu adu ta besha eh wa munegera thi wa munegera yes ni we ni ta thirikari na ro nyitane ne mugarurire thirikari yo yanyu ku mwikore no ri uri bese ci wane yana ri wa nyama ikaguru igithi kuguru ri no ageri uka weru atiri iguriruo ya mbeca cigana niguo na iguriruo guo niki na before that ona mugithi mwoye ku discuss guthi kugura nyama igana atia iraguru igana atia igana atia na iraguru mweno na rego mweno ri na ni amuthembo ri ku yacoka ri no nginya tuke tugi atiriri yahuthirwo atia itoriri uka uraruirwo nyama irarikirwo mweri rita ria mbere ureherwo 900 grams methaini gramu yuchi ege ciathia ko ciathie tugithi uguo ri ureherwo gramu 500 mucioini ukareherwo thufu na no urie nyama tondu eka kindu ketoke kiro tuke oversight na oversight iyo ri ni utogwo wanjiku ri no uri aigoti na no nginya wanjiku deliberately aigire in the oversight yake ya besa ci ya besa ci yake ende kumenya atiri ende kumenya ati ci ya huthirwo atia tondu ni besa ci yake to kuruta okay yori ro ira to tuga atiri taru ri no ukorwo ihandu uta taru ndi uta kwa thirikari jeka maundu tuge diti mari diti ya ci yake tio maire dakwa magite kage kate do koma higa to deuga ukamarekereria deuga atia ni besa cia thirikari yet ni besa yakwa na no gitu twa dasari gutuki turi wanjiku ni getha twa appreciate ati riria mundu athi kuthira besa uru twagiyo turakare
ona tutumurie nikirahothe besi ugo no ri kunyitanira kou kwiho kwa Kenya ati ni tukunyitana tuge turi andu a bururi to demand besa citira ri ona Kenya ta kiuria turi atiri no tunyitane na nigukura it is yes no tunyitane na nyambe gura atiri tauga he thirikari kulingana definition yakwa andu ma manage igotire mari tendencies ugikorwo nacio ema uria magenda umenye mudu uno ende kuria besa ici itigwa to besa kire ha ni to akemunegera riu na to munegera ya na tugi atiriri ha tu timu igire reke ju ha he timu ndio kanije ku thia ciugo ici no jitike tu na timu turamita timu mbuzi na timu fisi aha timu mbuzi na timu fisi timu fisi re yenda kuria ndo cia mburi mburi nayo ri no ginya ikata iro ido ciayo nigu rigu ri uria gugwika ri ndingenda mburi nyitane toru ya nyitana ni cikwira na hihi tuthi kurio na hihi kwibango rite kurio na kuguo ri uri onaga hitio no ginya igoka igerie maundu matama ya gusukata mburi mutikane kata itikanyitane mutikana nyitane tondu mwanyitana hiti ne kwaga mwanyitana hiti ne kata ne kwaga ge kuria na ria na mufago wa muhurujuke umuhujuke na ni me kwaguo hiti no kire munungu wa mburi imukore ku mburi ni kana ke no noguo ewe no nduro iga kana igira mburi imwe kuria ikemiri atiri ona we hiti uri umwe witu no mburi re imenye no gikariyo undu uria ungi ni tuge atiriri prof undu ungi tuge atiriri ungirora ri mawatho maria mekurora mburi ri mangitugwo ni mwena uria ungitureta timu mafisi kana fisi ri watho wa mbere it's obvious ukuga tukaria mburi iria noru ucio niguo watho wa mbere ni rumire ike atia ku mburi no nginya twike atia twicunge na tuge ha between team fisi na team mbuzi ri hayo kuhe mutaro munene muno munene muno na tungiona mburi irathi mwena uria tukoria yathi gwika atia na tungiona team irauma mwena uria iroka gwika atia tondu idea ni gwika atia gutuhurunja kuhurunja mburi ciike atia itikana nä getha yonane karä kå kamocuä rä na rä u anjä ka atia rä u nä gundagwo atä rä rä maå ndå macio no nginya tå marege to tuga atä rä rä nä tuge nä kå ra kwä ethnicity in this country na nä njå rekä å rä kä u ndä kä ra kä rathi nä njå re arutwo ngamoria is there ethnicity kwä na ethnicity kana gå kabira gå kå kenya na nä megå kira akä mä ra gå tirä nä kä ndaingä ra kä rathi gä kä nä ndakå ririe kå rä a umä te riga gå thomithie ndayo kå ria nä kä ndaingä ra kä rathi gä kä nä wanjå ririe nyumä te kuguä re nyumä te kä ambu na må tiendete andå a kä ambu uge ndigå gå thomithia ndwanjå ririe gå tiä ethnicity the cake is small keki ä no nä nini na nä kä o tå rarwa na njuge atä rä rä ta rä u wä na ciana ndä na ciana ungithi kuruga tunyama hari uruge kana uthuga kiru etu ma tutiku igana ri ciana ici ciko igicuthagiriria ni hiire washi tai ukashi ciothe ciothe cikita tia ciaingira cenje kuwa na igokora wetiga ni weka tia ta thiruge nyama nyingi hari uguo no ri citaga ni tuuka baba ku problem ya guku ri ni keki nini na ni tukuruga keki nene maundu maa mangä må gothe mathire å ndå wa kerä rä no å kä ruge keki na å coke wä kä atia å mä itange ndå kä na keki maundu macio mareka atia marathiä magathå kia kä rä a magathå kia å horo å cio tuge atä rä rä mathä na marä a twä namo bå rå ri å yå rä ti mangä hati marehetwo nä å horo wa resource management å rå gamä rä ri wa indo wa indo å rå gamä rä wa indo na indo ici tauga nä taciatå na hau no tå kwenda twä kä ta tå re kenya ti bå rå ri atä må thä ni kenya nä bå rå ri ngai ahete indo etimiteri ngå rä wa kang'ethe profesa bå rå ri å yå nä må thaka beautiful country nä thiä te mabå rå ri maingä no igo japan I was there for a long time koguo nä njå ä å horo wao nä thiä te mabå rå ri maingä na bå rå ri nä må thaka å rä a andå athaka ngoro
no ruti wa wira no he andu ari katya ki ha tukira twaruta ri giathia tya taru ri ni tuge ni tuma ha ogu twaigwa mundu arauma ku gathi Saudi Arabia athie niki todu huko tina resources eke gure kiria hakwa kwi taru ri twiritwo ni odita general miaka mingi ureta wo uko agatwira besa cito ciura gicuci kimwe waith geithatu besa iria thia na corruption one third ya besa cito ekatu no, no to get 30% it's above that it's about that 3.3 ni sia thie tayu tore ya tiri budget ito currently ni besa gana ne kedo tirio ni hakuitha to ya 3.66 ya 3.10 3.66 one third ya besa cio ni 1.22 trillion na kegure trillion kama ure ni kedo kinene na no to jina billion na gure taru idu to ikura ri billion kakiru taito ahuthagira ri wathia ukiandika billion ikanja kugabu ni uria billion ni no tikeda trillion ni no tikumi na ke na igire ketoke billion we quantify it for ajiko amenye ni ki ri ko billion ni rora billion umuthi ungiciarwo wiro kama we have no aciarwo na billion ino unine no wikara miaka igana rimwe uika miaka igana rimwe waiye kuria besha cigana o muthenya ugika simple calculation ni ri waiye kuria giri 27 o muthenya giri 27 uika miaka igana ukiria giri 27 o muthenya wokira we no kuria o muthenya uria ge giri 27 do miaka igana yes mweko mune tano ri ukura besha cigana giri tano no uraria no uraheo giri tano bururi uyu o muthenya nyandwa nini muno tutiga tukia trillion tutiga tukia trillion eka tukia trillion trillion ni ungitugaira besha ira ci kura mako 1.2 we 47 million oto u thae no tuge ni cia ni tugayane you get 25,000 omundo thank you reke tobe tumelie kiu professor thank you toikali ohanini tu tuna professor Johnny Dishoderu ni wakuma JK you art ndama kanibesha tutidiete tugichokereria ni guthoma ciuria cianyu undu mwana mao ni maria muratu mauko studio kwetokera 22488 good thank you ogethina mbere na kwirorera Inoro TV turashira na professor Johnny Ndichu Waderu arigoko studio ni waku makuria university ya JK UAT ni kuwa athomithagia mathomo ma engineering na tukire nake theni wa studio na turashira uhoro wa bururi utonga wa bururi indo cia bururi magoti na urugamireri washio prof ukunjira go uhoro wa trillion ngwagio wa trillion na ndauga atiriri trillion ni mutungiga ri population ile ihori yoke atugane mundu o ekunitakiria 21,000 no iria turate mwako ni 1.2 trillion to ni one third yake ya budget riu ri tungigana ukugeti instantly giri 25 o mu Kenya ni besha nyingi ugo muno besha iria ciago na corruption eke tunge 3 trillion miaka mugwanja ya ile miaka turete kenda ya uhurigo na twasi kura iwo trillion ito kiria budget ko ito ya about 3 trillion tungia kiria ri o trillion ri itakuwa tutete trillion kenda nas death ya tuena ginya muse ni uga jiwa mukio ni tukwendio ri no ni ngakiura ni moto kwendio yako to akoro ku dukata ni liona ithi kwendio ni kinagu tike ndite kya mundu death ito yo there is about 8 trillion kwa ko tutiaga ri we would be debt free na tugela an extra trillion kama oi tugere ki tugere dire na tugere na trillion ni tuigete ha tuigete ha ri ugu koro gutiri ukora Kenya
ende to SGR yakirwo naki na about 3.8 billion iria twate mwako mweri cingia miakite ithie nginya boda na itigare no raki twate ethivitari yake yuri yakirwo na about 10 billion somebody can correct me ako kia 10 billion is level okay 6 togina na vitari sigana I'm trying to quantify trillion kira turate koguo ri tugatiri as a country no nginya twicirie leaders na ndo yake ona gororaga riri gororaga ta farafara no ya guthiethika yes eno super highway ya kiro hede ya president kefa kena billion dikasi ari thate 30 billion yeah. Okodira hiti koguo ni tashigana ciki yaketwo farafara teyo koko guti kodo tagir highway guothe tungina reri tungina na highways everywhere na gutugatiriri twiciri hamwe no nginya twiciri hamwe no he mundu anjeri ona ciaiyo ri cikaragwo guko Kenya ire yaguo guko hiuthikagwo riu ona cioka guko ri ikimuko wakwa ri na ciaiyo akathibitari muraru uratengerio aka oxygeni ni ndu a covid athibitari ina oxygeni ri na ugirora intended purpose yake ri ri ya besa ciri yari ki gwaka public facilities ni hoto ajirie ya define so you can see na go soga no gya twiciri all of us leaders na ke na ndo yake borina hiti team buzi and team fisi no hano gya to kiria mutaro tondu ndo aukira igikira to kamenyere irakira ya diera ko professor na yoka todo aki yes no ru koko ni gutokira ana tu gatiriri leria finance you manage you have dignity taru uri umuthi uri na guhuthira turu guhuthira de haha wi hari uikaraga eh wi na family eh na wi na neiba eh muthenyo mwiruka kwa neiba na family yaku mre guka kuhoya eh ni ato mutai guko mutafinyo ile mwese na kinyarao kia kiho ni kinene niguo eh eke toge fururi ni toitanga indo cito joke duge furi cio ngi kinyarao kia gikuo ni kinene na juge tagu de Japan ni they very good to me in fact that they dey private student eh na fine na work scholarship and ni sene ndere hagira riu ri ne dikana rĩmwe ndetĩkĩre ndetĩkĩre scholarship ya YMCA yaku ngĩheo mũndũ ũkũndũgamĩrĩra ĩrĩa ũrĩa ũgĩkorwo nĩwe contact anjĩria atĩrĩrĩ nderu ndaigua ũkĩra gũkũ ndũĩ ũrakoma kũ ndũrĩ bithi na uma kwanyu kilomita icio ũguo ndeciĩtie ndũrĩ kĩgo kĩega aiya ume kwa umira na ndũrĩ bithi na imagine ati ndauma gũkũ na ndiĩkĩ ndũrĩ mbeca cia thukuru ndi mbeca cia thukuru rĩu rĩ nĩwona korwo ndakĩna mbeca gũkũ rĩ thirikari itũ ĩngĩandũmĩte kĩ kũrĩa no njuge Japanese were very kind to us andũ arĩa twonaga kũu we are very good friends na kũrĩ maũndũ maingĩ twathomire kũrĩ kĩ na macio mũ tũrauga that's what we are talking today andũ nĩ maneganaga atĩ nĩ tũkombete mũno nĩ tũkombire mũno twĩ ta bũrũri ndi hau ũkuga atĩa na kĩũria kĩu kĩngĩ kĩrauma kwĩ Mr. Jagon arauga Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa pay as you are ĩkoragwo igũrũ mũno yani igoti rĩkoragwo igũrũ mũno no nyende warie macio merĩ rĩkoragwo igũrũ that's true no ndũ tũrĩ rĩkoragwo igũrũ nĩkĩ nĩ ũndũ wa wastage ũitangi ũici ũyũ tũrari ũhoro waguo ũitangi tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ amenyera atĩ mbeca ici no ndie rĩu koguo rĩ nĩ ahingũra mĩberethi yake yo yothe ĩracina yothe gũita gũita ciathirarĩ ĩgwĩka atĩa nĩ oke mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩho hau make resource ĩno koguo igoti rĩrambata nĩ ũndũ wake wa wastage na ũngĩrora rĩ ta rĩu rĩ nĩ ĩrathira igũrũ thaa ici na ũngĩrora rĩ ũkoretwo na kĩ na wastage na njuge atĩrĩrĩ he maũndũ ta rĩu gĩthomo na nĩ ndĩonete arutwo makĩgoma atĩ nĩ mongerwo fees na ndĩyũria atĩrĩrĩ tũririo nĩ tũkugaga rĩ korwo no ĩcavwo rĩ kamau ona gĩthomo no gĩthomo it will be free education from
korea thi ya iguru so we must curb we stay nognya uitagiwe getha uthimwo nigetha bururi utigie kindu kingeruta mawira macio urata na tuye dignity niguo tondu toga tutie na dignity taruri tuye we have a president tuete gitio na ria president athi kuwa besa na kuja ri twacoka tumira tuthi na kuguo ri twiragwa tiriri ni ahoi ni moka ahoi ni moka uri ona we wathi taru nitugira kura kura hoyo ona no ekata na ni guthara uru taru ri sei na mego ku ri he mudu ahora ivoko na hakiria harigam ngorikana na ni arare hiro milioni 3 hari mudu waruma akaruma president na gaturuma ne ukugwito mo China na ni gore teni rimwe nyumite ndaumite na thikagithi wira ngakora mo China akiruma ciugo mudu iti ciugo juru muno ona dahi ukiru kaigwa taigi to wa na pick up uda igwito ni ukaikuro kaigwa to ngiti muhingiriria ngakwa mwirane watu leuri no todo ni tweka ta ni tuathi kuhoya kwao tugathi gukomba kwao but yet no to ayukomba to ngika ta toge maramata ci to wega ugwo mukombi ni anyararagwo mukombi ni ahuthagio muno na niko kwira otaru ungi cross to your neighbor digakomba mundu ringi odi ukoba kwa neighbor yako kana kuhoya wanyararu na ciana cia kwa cinyarithia ya na toga even nationally niko kuhana haya ni uragithio muno professor turorete kurekia ni uragithio muno ni joroge wa kamothwe kiabu rauga thengio ni tondu akurehe true nationalist ati akia okiaria arwa uramuririkania professor Ngugi wa Thiong'o uria ariritaga na maundu maria mahutagia wanjiku etagwo joroge wa kamotho ari kwanyu kuria kiabu thengio riu watho ma engineering kuria Japan na ohono wagithio ni Dr. Paul Kificho ni ke guko na ithio ta ugi uchi wa guthondeka ngari maundu mothe ru ngari ciwo kuno wonaga ati the kind front of is always a Toyota yumete Japan gaitore ne kariko hihi tokirekia reke tuge atiriri ngari guthondeka ti ru muritu tondu technology ya guthondeka ciko na knowledge ya guthondeka ikuo what is missing resources adu magene resources ire ngari guthondeka ri ti ru muritu undu the it is there ti ru tu guthi gwikatia ko discover ta ko maru magi muno tu tuikatia tuikana githomo kire tuthomete no ni tukunidi support na again that support taru guri research funds ile here go ta universities ile almost nothing niko go maru macho gwikari again mara kuruma nyitero niki no resource wastage ketosho ka hakaruga no gaka tukirekia gaka ka buri na hiti hiti ino ri githiti buri imethurire githiti buri imehaire utongoria kana hiti kana hau atia nimhi yagari korora riri mwana inchi na aria maratongoria mwana inchi tondu kuingiti mwana inchi uiyaga ni amaiyaga ona mwana inchi naiyaga uisi wekuo weko tondu riri nituge atiri tuge thirikari yo ti thirikari tukiga thirikari ri tonga mainstream thirikari let's go to institutions besa ni hutha grow institutions here show the sick Kenya ri besa ni hutha grow that's also a big factor na ni go dokya ki ko uisi us predete kwe mwana wa thirikari na mwana uyu ngi no kujuriti atiri ri ni thutura mburici team mafisi wambere ri twamathura ri no nginya tugie na mukuru haha tondu twauga mundu uria athi mwena uria ungi ri ni urarora ki indo ni urarora indo na ndangirora indo na tugo twi ndugu tondu na ithi ni ithi twagi kuoversight niguo ikuguo hau hatiä conflict ona kä ona ä mwe thengio professor rä u ngwenda uge å horo nä getha å coke kärathi na å ke rä ngä na rä ngä thank you nä ndona andå magä kena nä å rä a wa mahingå ra meciria ona ni kamau akangethe nä ndakena må no na njugä ngä rä kia nä gå coke inoro ngatho thengio this ndiä ndathi studio ngä aya nä gåkå nä kuo kwa mbere nä wa mbere karibu sana koguo rä thank you na njuge nä må kuona very good programs thengio keep on
na igi kirwo jukire ngi no ndiriuka joke ugijitikiria ri hari ndo ingira kwa labi labi ciakwa mere mere hari my neighbor kuraji kara direct opposite pole etago muturi wa nganga kimona yake kira kiragi na accident na kirakwa oh, a very good friend of ours in fact he's a one best friend ya my son who is sitting around nego my police ya kwa nyingi muno na he mutumia turate ile ucio ni sister in law wa kuria dodori itawo nyina wa murimi nake ni tukuhe family yo police to pole pole sana kuri adwa sio the matigeto ni edwa ao thank you professor thank you sante sana ene karoligi kanane Karugi. No, gatitho karugi. Itau user friendly tie. Oh, user friendly tie. Kai kai omuko ugiro ikira tie ri. Tako ke hawe gati. Eu gaka. Ade ade inyi mu ganagi ya muno demwete tagoko. Ne muri undu wanyu wa mwanya. Thank you muno. Thank you. Ojone Professor John Ndichu wa Deru kuma kuria JKU Art. Dereti yoreke tumekinye hau, nigata joreke wa gedejia gia na ihinda, rea kutodomithi ya uhoro wegie ogima wa mwere, mare na dagitare Hamisi Kote. Nie, jetago kama uwaka ngedhe na kedo voire. Oh, mehe, mehe.